Mwathani arogocwo ngumugeithia kiumia kia umuthi hwaini uyu thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo. Ritwa riakwa njitagwo mutungatiri Paul Kariuki, ndi muhonoku. Jesu ni mwathani na ningukena muno muthenya uyu Kristo ariukire, ngikunguya na ngikenerera uhoro wa kuriuka gwake. Riu ngikwarika we wi kuria uri, aria me mucii ona aria mangikorwo me haria mari, ngimunyita ugeni thiini wa service ino itu ya Gikuyu thiini wa mucii witu wa Membley Kamiti Parish thiini wa Ruiru Presbytery. Ngai amuro murathima, Ngai aromwika wega mugithie na mbere na gututhikiriria ona mugithikiriria kiugo kia Ngai. Ningwenda gwitikia ati mwathani ni akoretwe hamwe na inyue kiumia kiu githeru tugitaga Holy Week, na tukarikiriria na gukunguira kuriuka kwa mwathani witu Jesu Kristo. Rekei tuhoe nigetha twanjie ibada ino ya Gikuyu. Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nigugucokeria ngatho muno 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 ni undu wa andu aria othe mathikiriirie me mucii ona magikorwo haria mari a parish ino ya Kamiti, ona aria angi magikorwo mathikiriirie mwathani kundu kungi gutiganite, magikorwo ni me bururi uyu kana nja ya bururi uyu, haria hothe mwathani mangithikiriria witikire kumarathima na kumeka wega. Na mwathani ibada ino ituike ni kwarahura ngoro ciao magie na hinya o makiririkanaga ati turakungwira kuriuka kwa Kristo Jesu ucio wakuire na akiriuka ni undu wa mehia maitu. Thii yothe ni irakungwira na igakena, ona gwakorwo ihinda riri no turagerera mahinda maritu, mwathani uratwira ati ni tondu ni wariukire wina hinya iguru ria maundu mothe, na tukene na tucanjamuke tondu wi hamwe na ithuĩ. Ngukihoera aria marathikiriria me micii mwathani mena family ciao, kana magikorwo me thimu-ini kana ni TV ngari-ini, haria hothe magikorwo magithikiririo marathime no meke wega. Thiini wa service ino mwathani kiugo kiria giguka kimaririkanie ati ni umendete na ni umeciragia maundu mega. Tutherie ona ugituhagira mehia maitu mwathani, no gitutheragia na thakame ya Jesu, ni tugwitikira ni tumite wega-ini waku, na tukahoya mwathani ututherie oro hamwe na ciana citu mwathani, aria nene na aria nini na andu aitu ethi mwathani, ithuothe aria megukuhi na mekuraihu twahoya kirathimo giaku anjie hamwe na ithuĩ na ututongorie, ni undu twahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani ona muhonokia witu. Ithuĩ ta kũu mũciĩ tuge amen amen. Ngumunyita ũgeni na ihinda rĩrĩ nĩ tũkwenda kũgoca Ngai na rwĩmbo, na nĩ ngwenda gwĩta Miss Ng'ang'a nigetha oke agoce Ngai na rwĩmbo tũgĩthiĩ na mbere. Ngai akũrathime. Mwathani agorogocwo. Njĩtagwo Margaret Ng'ang'a kuma Kamiti Parish, nyina nyĩmbo cia kũgoca Ngai, na nĩ ngũgoca Ngai tũgĩkenera mũthenya ũyũ wa kũriũka kwa Jesu Kristo. Rĩrĩa Jehova Ngai arorire mũndũ wa thĩ akĩona ũrĩa agagĩte, ndoĩ na kũrĩa arorete gĩtũma Jesu Kristo agĩũka gũkũ thĩ ĩno nĩgetha acokie rĩngĩ ngwatanĩro yake na mũndũ. Twagũrirwo na thakame yake, twagũrirwo na thakame yake, twagũrirwo na thakame yake, twagũrirwo na thakame yake. Akuĩrĩria gũkua nĩ aheire arutwo ake mũgate na ndibei, akĩmera ciugo ici, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkũnyarirwo, nayo ĩno nĩ thakame yakwa ĩgũitwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkaga ũũ.
Ikagayo, modirikanage, ikagayo, modirikanage, modirikanage, modirikanage. Niahurirwo na iboko akiambwa muti iguru kiuga Eloi Eloi rama sabakithani gitambaya kia hekaru gigiatuka maita meri nigetha mundu wothe etwarage mbere ya Ngai twatheririo na thakame yake twatheririo na thakame yake twatheririo na thakame yake twatheririo na thakame yake. Muthenya wa gatatu Jesu witũ akĩriũka gĩtigĩra arutwo ake mũthiĩ mũhunjie thĩ yothe ũhoro ũrĩa mwega wa gũcoka gwakwa gwa kerĩ akĩambata rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Haleluya, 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 Jesu nĩariũkĩte. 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 Ni thank you muno Margaret Ng'ang'a nĩ ũndũ wa gũgoca Ngai na rwĩmbo rwega ũguo tũririkania ũhoro wa kũriũka gwa Kristo mũthenya ũrĩa tũrakũngũĩra na tũgakenerera. Nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai nĩ ngwenda gwĩta Elder Ng'ang'a Senior nĩgetha oke atũthomere kiugo kĩa Ngai na kuma hau no tũkũigua kiugo kĩa Mwathani. Karibu. Thank you, Mwathani arogocwo. Tukuona maandĩko ta ũrĩa maandĩkĩtwo thĩinĩ wa mbuku ya Mathayo 28 na twambĩrĩrie hau mũhari wa mbere cikuga atĩrĩrĩ, nayo thabatũ yathira gwatua gũkĩa mũthenya wa mbere wa kiumia-rĩ, Mariamu Magidali na Mariamu ũrĩa ũngĩ magĩthiĩ kũrora mbĩrĩra, na atĩrĩrĩ, gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, nĩgũkorwo mũraika wa Mwathani nĩaikũrũkĩte oimĩte igũrũ, agĩũka akĩgaragaria ihiga, akĩrĩeheria, akĩrĩikarĩra. Na mũhanĩre wake ahanaga ta rũheni na nguo ciake cierũhĩte ta ira. Nao aikaria makĩinaina nĩ ũndũ wa kũmwĩtigĩra, magĩtuĩka ta andũ akuũ. Nowe mũraika agĩcokia akĩĩra atumia acio atĩrĩ, inyuĩ-rĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩ ũndũ nĩ njũĩ atĩ nĩ Jesũ
mũracaria ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ. Ndarĩ haha nĩ ũndũ nĩ ariũka o ta ũrĩa oigire, ũkani muone handũ harĩa Mwathani arakomete. Na thiĩi narua mũkere arutwo ake atĩrĩ, nĩ ariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuũ, na ningĩ atĩrĩ, nĩ egũthiĩ mbere yanyu Galili, kũu nĩkuo mũkamuona. Rĩu nĩ ndakĩmwĩra. Rĩu nĩrĩo ithoma ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani atũrathimĩre tũgĩcoka kũigua kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kuma Mathayo 28 mũhari wa 1 nginya mũhari wa 7. Toguo twathomerwo wega mũno nĩ Elder Ng'ang'a. Na rĩu nĩgetha tũigue kiugo kĩa Mwathani, rekei tũhoe. Shall we pray? Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ kiugo gĩaku kĩigana tawe, na nĩwe tondũ nokĩo kĩarĩ kuo na nĩkĩo gĩgũtũũra. Ũgĩtwarĩria na kiugo gĩkĩ, ũkũhoya meciria maitũ ona kiugo gĩa tũnua twitũ kĩngĩagĩrĩra na gĩtĩkĩrĩke harĩ we. Nĩ ũndũ wa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. O toguo njugire, njĩtagwo Paul Kariũki na ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ gũkena ngũkena mũno nĩ ũndũ waku mũthikĩrĩria, harĩa hothe ũrĩ na ũranyona tũkĩgwatanĩra kiugo kĩa Ngai. Rĩu tũrakenerera ũhoro wa kũriũka kwa Jesũ Kristo, na kiugo gĩakwa kĩrĩa ndĩrahunjia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ gũkwĩra atĩ mũico waku ndũrĩ ũrakinya. Koguo gĩa na hinya nĩ ũndũ wa Mwathani. Thutha wa Jesũ gũkua, kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga atĩ mũthuri wetagwo Juthufu wa Arimathea nĩ athire na akĩhoya Pilato mwĩrĩ wa Jesũ nĩgetha akaũthike. Kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩ arĩ a secret disciple, arĩ mwĩtĩkia wa hitho wa Jesũ, arĩ wa kanjũ ya athuri a Isiraeli, no ndetĩkanĩtie na itua rĩu tondũ nĩ etĩkĩtie ũhoro wa Jesũ, na arĩ mũtongu. Kĩrĩkanĩro kiugaga akĩhoya mwĩrĩ nĩgetha agathiĩ akaũthike mũthenya ũcio wa Friday, mũthenya wa Friday. Kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩraga atĩ Elijah hĩndĩ ĩrĩa onaga te wika nĩ erire Ngai na akĩmũkaĩra na akĩmwĩra, nĩ gũthira tũrathira no niĩ ndigarĩte. Ngai akĩmwĩra, ĩhĩ, hena andũ hithĩte arĩa matarĩ marahoya ngai cia mĩhianano. Ona Paũlũ akĩandĩka o ciugo oro icio akiuga atĩ ona mahinda maya tũratũũra kũrĩ andũ mahithĩtwo nĩ Ngai na no ko matironeka nĩ thĩ. Rekei ndĩmwĩre, kwĩna andũ metĩkĩtie Ngai na mataroneka na maitho ma andũ, no andũ acio mahithĩtwo nĩ Ngai, Ngai arathiĩ na mbere na akamahotanĩra na nĩ mekaga maũndũ manene. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Arimathea a mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa ona kũhana ũrĩa kũhana, o nĩ metĩkĩtie Ngai ona mangĩaga gũkorwo makĩoneka mũno. Tũrerwo kwĩna makanitha mangĩ ta China na kũrĩa kũngĩ magiragio kũhoya ta ũrĩa tũhoyaga, no ihinda ta rĩrĩ makoragwo tuo mehithĩte kũu na no marahoya. Ona ta rĩu kanitha cihingĩtwo, andũ no mecirie atĩ kanitha itirathiĩ na mbere, no kanitha wa Jesũ no ũrathiĩ na hitho na mbere na kũhoya, no ũrathiĩ na mbere na kũhunjia na gwĩtĩkia na gwĩka maũndũ manene manene manene. Arimathea a ũmũthĩ no mararuta wĩra na njĩra nene. Na Arimathea agĩthiĩ na akĩhitha na akĩheo mwĩrĩ, na mwĩrĩ ũgĩtwarwo kaburi-inĩ. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ rĩrĩa Jesũ atwarirwo kaburi-inĩ, Shaitani akĩmenya wĩra wake nĩ anina na nĩ anina ũhoro wa Mwathani Jesũ, na hihi akĩhura moko akĩmenya nĩ amũrĩkĩria tondũ ũhoro ũcio nĩ wathira. Na Shaitani aneciria ũguo maingĩ atĩ nĩ akũrĩkĩria na nĩ anina ũhoro waku, ũhoro ũkoniĩ mũciĩ waku, rĩngĩ ũkaũtindĩkwo, ona kĩhiko gĩaku, ona rĩngĩ nĩ ciana kana nĩ mũthuri kana nĩ wĩra. Shaitani akaũtindĩka na agatigĩrĩra nĩ wathira na akehura moko. No kĩrĩkanĩro gĩkauga wega thĩinĩ wa Ayubu 14 mũhari wa 7 atĩ mũtĩ ona ũngĩtemwo ũbataraga o kũigua mũrukĩ wa maĩ, na mũtĩ ũcio nĩ ũcokaga gũthendũka rĩngĩ. Hihi ũhana o ta mũtĩ ũcio mũteme, mũciĩ waku rĩngĩ nĩguo ũhana wĩra waku,
no reke ngwĩre harĩ ona muoyo na kĩrĩgĩrĩro, tondũ rĩrĩa Mwathani arĩaria ũhoro ũcio no arĩũgarũrania, tondũ mũico waku ndũrĩ ũrakinya. Shaitani nĩgetha atigĩrĩre atĩ ũhoro ũcio nĩ wakinyanĩra, athire gwĩ Pilato akĩmũhoya kũgera kwĩ Afarisayo atongoria, ona ahunjia arĩa matongoragia akĩmera, mũndũ ndakae kũriũka, rekei tũhinge na ihiga inene, na ningĩ wĩkĩre mũhũri waku handũ hau, nĩgetha ndakae kũriũka na ndakae kũiywo, ona ningĩ ũige thigari cirangĩre kaburi kau, nĩgetha tondũ nĩaugaga nĩekũriũka, nĩgetha tũtigĩrĩre ndanariũka. Na rĩu gũtuĩkĩte nĩ ũguo, na ũhoro wakana ta warĩka na mũndũ ũcio nĩ arĩkĩrio kaburi-inĩ, Ngai nake nĩ arĩ magegania make, tondũ mũthenya ta wa Kiumia ta wa ũmũthĩ, kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ rũcinĩ tene rĩu gũkĩgĩa na ũndũ wagarũrire thĩ yothe. Onani nĩngwenda gũkwĩra atĩ nĩ harĩ mũthenya Ngai abangĩte wa kũgarũra rũgano rwaku. Ngai hena mũthenya aigĩte, ona ũhanĩte ta ũrĩkĩirio, Ngai arĩũka na agarũre mũthenya waku, tondũ gwĩ Kiumia rũcinĩ, kĩrĩkanĩro twathomerwo wega kĩauga atĩ nĩ kwagĩire na earthquake, gũkĩgĩa na thĩ ĩkĩinaina na njĩra nene mũno, gĩthingithia kĩarĩ kĩnene mũno, na hagĩũka mũraika, na mũraika ũrĩa akĩeheria ihiga. Ũguo ihiga rĩrĩa rĩonekanaga rĩ hinya mũno kwehera, ona seal kana mũhũri ũrĩa wekĩrĩtwo hau nĩ Pilato, ona thigari iria ciarĩ ho, kĩrĩkanĩro kiugaga ciothe ikĩeherio nĩ hinya wa Ngai, na the angel kana mũraika ũyũ agĩũka na akĩeheria ihiga. Atumia makĩroka rũcinĩ tene Kiumia, nĩgetha mathiĩ makahake mwĩrĩ wa Jesu indo cikũnunga wega, tondũ ririkanai Jesu mũthenya wa Friday hwaĩ-inĩ, rĩu kwarokaga Thabatũ, na tondũ matingĩendire kũhana ta mahutania na mwĩrĩ nĩgetha matikae gũkũngũĩra Thabatũ, rĩu no nginya mangĩarokire rũcinĩ nĩgetha mũthenya ũcio wa Kiumia, tondũ Thabatũ matingĩagĩũkire nĩgetha moke mamũhake maguta. Rũcinĩ tene marokete, kĩmako kĩao kĩarĩ nũ ũkũmeherithia ihiga, tondũ nĩwakĩona atumia na ihiga inene marigagwo nũ ũngĩmehereria. Ningĩ ũmenye hena thigari na nĩ rĩhũrĩtwo mũhũri. Kĩmako kĩao kĩnene nĩ atĩ magĩkinya makorire ihiga nĩ rĩeherie, na rĩu makĩanjia kũmaka kũrigwo nĩ atĩa, no macũthĩrĩria makaga mwĩrĩ wa Kristo. No ũngĩthoma thĩinĩ wa marũa ma Johana, Johana akĩandĩka augaga atĩ ona atumia nĩ metigĩrire, andũ arĩa mokire mateng'erete nĩ Petero na disciples acio angĩ, magĩteng'era na makĩingĩra, makĩona mwĩrĩ wa Jesu ndũrĩ ho. O hĩndĩ ĩyo mamakaga nĩ kũrigwo mwĩrĩ wa Jesu kũrĩa ũrĩ, tondũ kaburi ihiga nĩ rĩeherie na macũthĩrĩria thĩinĩ gũtirĩ na mwĩrĩ, marigagwo hihi mwĩrĩ wa Jesu no ũire. O hĩndĩ ĩyo araika makĩmaumĩrĩra na makĩmera ciugo inya iria ngwenda o kũgweta na njĩra nguhĩ. Mũhari ũcio wetano, mũraika akĩambĩrĩra akiuga atĩrĩ, mũtikae kũmaka. Akĩra atumia acio mũraika mũtikae kũmaka, nĩ tondũ nĩ kwarĩ na kĩmako. Ririkana maũndũ marĩa mathiĩte marũmanĩrĩire thutha marĩ ma kũmakania. Hĩndĩ ya Kiumia kĩa Makĩndũ andũ mokire makũngũĩte na makenete mũno, na kiumia kĩrĩa kĩngĩ twaugire nĩ kwarĩ na andũ ta mirioni 2, rĩu makenete mũno, kwarĩ na gĩkeno. No kuma Jumaa rĩu ũhoro ũcio ũkĩmakia andũ, tondũ Jesu kũragwo, kũnyitwo, kũragwo na gũikio kaburi-inĩ, rĩu nĩ gwakĩrĩ na ũhoro ũcio wa kũmaka mũno. Mũraika akĩra atumia aya, tigai kũmaka. Na ngwĩciria ona ihinda rĩrĩ, hĩndĩ ĩno thĩ ĩmakĩte mũno, ona hĩndĩ ĩno thĩ ĩrarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, ciugo ici cia mũraika ciĩna bata mũno kũrĩ mũtũrĩre wa oro mũndũ. We ũrathikĩrĩria mũcikana kũrĩ ũrĩa ona wĩ bũrũri ũyũ na nja ya bũrũri ũyũ, Mwathani arauga kũgera gwĩcia ciugo ici cia mũraika, tigai gwĩtigĩra, tigai kũmaka, do not be afraid. Akĩmomĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa mamakĩte mũno, marigagwo nĩ atĩa, akĩmera mũtikae kũmaka. O ũguo noguo Jesu augaga, ririkana atanambwo mũtĩ-inĩ rĩ, kaingĩ Jesu oka kũrĩ andũ ameraga tigai gwĩtigĩra.
nĩ tondũ guoya nĩ ũtũmaga tũikare na mũtũrĩre ũtarĩ mwega wĩna kĩherithio kĩnene. Nĩ tũgũkĩbatara kũigua ciugo ici kaingĩ mũno atĩ tigai kũmaka, tigai kũmakio nĩ korona, tigai kũmakio nĩ kwaga mbia, tigai kũmakio ona nĩ kũhingwo mĩhaka, nĩ tũtigai kũmaka, ona kũhingwo gwa kanitha nĩ tũtigai kũmaka, tondũ Mwathani arauga tigai kũmaka. Nĩ tondũ ona kũngĩkorwo Friday nĩ kwarĩ na ũhoro wa kũnyitwo na kwambwo, ona mũthenya wa Saturday gũikio mbĩrĩra-inĩ na gũkira ki, he mũthenya wa kũriũka na nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ wa Sunday. Kwoguo ona kwahana ũguo kũhana, rekei tũmenye atĩ nĩ gũgũka mũthenya maũndũ marĩgarũrũka na Ngai no arĩgarũra rũgano rwitũ. Kwoguo tigai kũmaka. Ũndũ wa kerĩ, mũraika akiuga akĩmera ndarĩ haha, rĩu ũcio mũracaria ndarĩ haha. Na kaingĩ mũno nĩ tũcaragia Jesu kũrĩa atarĩ, tũkamũcaria maũndũ marĩa makuũ handũ ha maũndũ marĩa me muoyo. Mũraika amerire ndarĩ haha, mũracaria mũndũ wĩ muoyo kũrĩ andũ akuũ nĩkĩ? Jesu twanamũcaria kaingĩ kũrĩ maũndũ matarĩ na kĩene, maũndũ makuĩte, maũndũ maranunga, maũndũ ma gũkũ thĩ. Acio a Mary Magdalene na Mary ũcio ũngĩ macaragia Jesu maũndũ-inĩ mathiru kũu kaburi-inĩ magĩciria Jesu nĩ kwarĩ. Ona kaingĩ mũno nĩ twĩnogagia mũtũrĩre-inĩ witũ na gũcaria Jesu kũrĩa atarĩ, na mũraika aratũrikania agatwĩra ndarĩ hau mũramũcaria, ndarĩ ũhoro-inĩ wa ndini-inĩ. Ta rĩu andũ arĩa mangĩreciria atĩ Jesu no onekanire kanitha-inĩ, hingũre, Jesu no oronekana ona rĩu wamwĩta hau ũrĩ, tondũ Jesu ndarĩ maũndũ-inĩ marĩa makuĩte, maũndũ marĩa mena muoyo. Jesu nĩwe werire Lazaro hĩndĩ ĩrĩa amũriũkirie akiuga atĩ niĩ nĩ niĩ kũriũka. Tondũ Jesu nĩwe kũriũka rĩ na nĩwe muoyo rĩ, rekei tũgĩtĩkie atĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe mena muoyo, hau nĩ tũkuona Jesu, no twamũcaria maũndũ matarĩ na kĩene nĩ tũkũmwaga. Andũ a gatatũ mũraika amerire, arire atumia acio marĩ ho, akĩmera ũkai muone ndarĩ hau, ũkai muone, ingĩrai kaburi-inĩ muone Jesu ndarĩ ho. Na nĩ ndĩrenda kuga atĩ ũhoro wa kũriũka ti rũgano, ũhoro wa kũriũka ti wa gwĩcirio, ona ti ũndũ watungirwo nĩ andũ, ũhoro wa kũriũka nĩ ũndũ wĩho. Kwĩna andũ manaingĩria nganja atĩ Jesu ndariũkire, ona kwĩna andũ manetĩkia na makahunjia, na ndini ingĩ ikaugaga Jesu ndariũkire, no okorwo nĩ mũndũ ũngĩ wetuire nĩ kũriũka ariũka, no Jesu ndariũkire. No araika nĩ merire atumia acio marĩ ho makĩmera ũkai muone. Ũhoro wa kũriũka nĩ ũhoro wĩho na nĩ ũhoro wa ma, ti kaũndũ gekirwo na hitho. Mũraika augire ũkai muone. Na kaingĩ mũno nĩ twĩtagwo tũke tuone, nĩgetha tũcuhudie na twĩtĩkie ũguo nĩguo kũhana. Rĩrĩa ndĩrathoma kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Johana 1:38, hĩndĩ ĩrĩa Jesu etaga arutwo ake a mbere, he andũ monire Jesu na makĩmuma thutha, na athiĩ mamũririe wĩikaraga kũ? Jesu akĩmera ũkai muone. Na rĩrĩa mathire kuona kũrĩa Jesu aikaraga na magĩtindania nake, matiacokire gũgacoka mawĩra-inĩ mao rĩngĩ, matuĩkire a kũrũmĩrĩra Jesu na magĩtuĩka a gũtegaga andũ. Onawe ndĩrakwĩra ũka wone, tondũ ũngĩona mũtũrĩre waku no kũgarũrũka ũngĩgarũrũka. Filipo nĩ ũmwe warĩ acio mathiĩte na Jesu, na nĩ acokire gũthiĩ gũcaria mũndũ ũngĩ wetagwo Nathanieli. Nathanieli nĩ andũ arĩa me kĩnyũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa erirwo nĩ tuona Jesu wa Nazarethi, oririe kĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩega kĩngiuma Nazarethi? Na no kwĩrwo erirwo nĩ Filipo, ũka ũkone. Na indeed hĩndĩ ĩrĩa Nathanieli athire akĩona Jesu na akĩaria na Jesu, mũtũrĩre wake ũkĩgarũrũka na akĩrũmĩrĩra Jesu kuma mũthenya ũcio na ũndũ wa kũmwĩtĩkia. Ona ũngĩthoma Johana 4:29, mũtumia ũrĩa Mũsamaria, hĩndĩ ĩrĩa aheirwo maĩ nĩ Jesu ma gũtũũra na mũtũrĩre wake ũkĩgarũrũka, nĩ athire gĩcagi-inĩ kwao na agĩthiĩ kũhunjĩria andũ a itũũra rĩao, akĩmeraga ũkai muone mũndũ wagarũra mũtũrĩre wakwa. Ona he korathi tũinaga tũkauga ũkai muone Jesu nĩ mwega. Nĩ wega kuonaga Jesu, tondũ wona Jesu we mũtũrĩre waku nĩ wagarũrũka. Ayubu hĩndĩ ĩmwe augire, nĩ kũigua ndĩraiguaga na kũigua kwa matũ, no rĩu nĩ kwĩyonera ndĩyoneire.
Ohoro wa kũriũka nĩ ũhoro wa kuona, ũkeonera magegania ma Ngai, ũkeonera hinya wa Ngai. Kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩraga atĩ twĩtĩkie, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Toma nĩ ũmwe warĩ na nganja ũhoro wa kũriũka, augaga niĩ ndingĩtĩkia nginya ndĩona. Kĩrĩkanĩro kiuga atĩ Jesũ akĩmumĩrĩra mũthenya ũmwe akĩmwĩra Toma, tondũ ndũretĩkia, gĩũke rĩu ũhutie moko makwa wone kũrĩa ndahũrirwo na mĩcumarĩ, na rĩu ndĩ muoyo. Na rĩrĩa Toma athire akĩhutia, aona Jesũ akĩinamĩrĩra akĩmũhoya, akiuga Ngai na mwathani wakwa. Na Toma ũrĩa warĩ na nganja agĩtĩkia. Ona arĩa mena nganja, kĩrĩkanĩro kĩramera ũkai muone. No Jesũ nĩ erire Toma atĩ kũrathimwo nĩ arĩa metĩkagia ona matekuona. Arĩa mekũrathimwo mũno to arĩa mekuona, no nĩ arĩa megwĩtĩkia, nake Ngai nĩ ekũmarathima. Mũraika akiuga ũndũ wa gatatũ, akĩmera thiĩi na ihenya na mũthiĩ mũkere arutwo akwa atĩ nĩ tũkuonana kũrĩa Galiliyo. Jesũ, ũhoro wa kũriũka nĩ ũhoro wa gĩkeno, na nĩ ũhoro wagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo andũ othe atĩ Jesũ e muoyo. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩmako, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna andũ kwaga kũrigwo nĩ ũrĩa megwĩka, ũhoro mwega no nginya ũhunjio. Ona ihinda rĩrĩ kwĩna korona na guoya na maũndũ marĩa mangĩ, ũhoro mwega no nginya ũhunjio. Andũ merwo na ihenya mũno atĩ Jesũ e muoyo, na Jesũ nĩ aroka rĩngĩ, andũ maikare meiguĩte na meharĩirie. Nĩ tondũ tũrona maũndũ marĩa mothe tũrehokaga rĩu matirĩ na kĩene, maũndũ marĩa mothe tũrateng'agĩrĩra matirĩ na kĩene. Ndĩrakena nĩ kuona atĩ ona thĩ yothe, atongoria a thĩ ciothe rĩu marera andũ ao metĩkie Ngai, marera andũ ao mahoe Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũndũ wa kuona kĩrĩa gĩothe kĩrehokagwo gũkũ thĩ rĩu nĩ kĩa nyĩmbo. Rekei tũwarie na thaburi, rekei tũwarie na kũhunjia, rekei tũwarie hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ĩtarĩ njagĩrĩru. Twĩre andũ Jesũ nĩ ariũkĩte. Mũraika akiuga ũyũ ti ũndũ wa gũkira naguo, ũyũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na ihenya mũno, andũ mathiĩ merwo. Thĩ yothe rekei kũhunjio, andũ merwo atĩ Jesũ nĩ ariũkĩte. Niĩ ndĩ na gĩkeno nĩ kũigua atĩ tũtiramenyerete gũkinyĩra andũ mĩciĩ, no rĩu nĩ ndĩrona andũ marakinyĩrwo mĩciĩ, magakinyĩrwo handũ hothe, makĩrwo ũhoro ũyũ mwega, nĩgetha hatikae kũgĩa mũndũ ũkegwatia. Ũhoro wa kũriũka kwa Jesũ ndũkae kuonekanagia tarĩ wa andũ amwe mehithĩte handũ. Rekei andũ othe merwo atĩ Jesũ nĩ ariũkĩte na agatoria gĩkuũ, na agatoria kwa ngoma, na agatoria thĩ. Na Jesũ ũcio wakuĩte rĩu nĩ mũriũku, na ũrĩa wothe ũkũmwĩtĩkia nĩ ekũgĩa na muoyo wa tene na tene. Mũraika akiuga thiĩi mũkere andũ. Na nokĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte nĩgetha tũkwĩre atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mwega, wĩtĩkie atĩ Jesũ ena hinya igũrũ rĩa your circumstance, your situation. Harĩa kaburi-inĩ haigĩtwo ihiga, gũtirĩ ihiga rĩngĩgiria wendi wa Ngai ũkinye. Harĩa nĩ hekĩrĩtwo mũhũri, there was a seal, no Ngai nĩ eheririe maũndũ macio mothe. No ũkorwo ugaga your fate is sealed, no ũkorwo wonaga mũtũrĩre waku ũrĩa waigirwo tarĩ guo gũtũũra, no Jesũ kũriũka gwake gwatumũranirie cirira yothe na gũkiuga nĩ ndakũrehera ũndũ mwerũ. Ona athigarĩra maikarĩte hau, kĩrĩkanĩro kiugaga nĩ ũndũ wa hinya wa mũraika mahanire ta andũ akuũ, kuonania gũtirĩ hinya wa mũndũ, ona gũtirĩ hinya wa matharaita, na gũtirĩ kĩndũ ona kĩ kĩngĩgiria wendi wa Ngai wĩkĩke mũtũrĩre-inĩ waku. Mwathani no agarũre mũtũrĩre waku o ũndũ wa gwĩtĩkia ũhoro ũyũ mwega. Mũraika akiuga nĩ mathiĩ merwo ũhoro ũyũ mwega atĩ Jesũ nĩ ariũkĩte. Ngwenda gũkwĩra mũthikĩrĩria, ũhoro wa kũriũka kwa Jesũ nĩguo mũthingi kana nĩyo cabi ya wĩtĩkio witũ ta Akristiano. Tũkoragwo twakĩtwo igũrũ rĩa mũthingi ũcio, tondũ ũngĩeheria kũriũka kwa Jesũ, wĩtĩkio witũ nĩ wakorwo wa tũhũ. Ũndũ ũgwĩtwo Paũlũ the Apostle akĩandĩkĩra andũ thĩinĩ wa kanitha wa Korinitho, 1 Corinthians na Korintho wa mbere 15, tondũ kwĩna andũ mekĩraga nganja ũhoro wa kũriũka kwa Jesũ. Amandĩkĩire akĩmera kũngĩkorwo Jesũ ndariũkire rĩ, ona ũhoro ũyũ tũhunjagia nĩ wa tũhũ, ona wĩtĩkio wanyu rĩ ũkĩrĩ wa tũhũ.
angĩkorwo Jesu ndariũkire rĩ, ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũiguĩrwo tha nĩ andũ othe, tondũ ithuĩ tũngĩgĩkorwo tũrĩ a tũhũ ona twĩtĩkagia tũhũ. No nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ ithuĩ tũrũgamĩte wĩtĩkio-inĩ ũrĩa ũrĩ wa ma atĩ Jesu nĩ ariũkire. Na nĩ ũndũ wa kũriũka kwa Jesu, nĩ ngwenda kũgweta maũndũ manini marĩa maumanĩte na ibuku rĩu twathoma. Wa mbere nĩ atĩ wĩtĩkio witũ wĩna mũthingi. Rwĩmbo rwa gĩthũngũ tũinaga tũkauga, my faith has found a resting place. Atĩ niĩ wĩtĩkio wakwa nĩ wonete kĩhurũko na handũ ngĩrũgama wega, na nĩ thĩinĩ wa Jesu. Nĩ ngwenda gũkwĩra we ũrathikĩrĩria atĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩtĩkĩtio naguo nĩ wa goro na nĩ wa bata mũno, nĩ tondũ wĩtĩkĩtie Jesu ũrĩa wakuire na akĩriũka. Kũriũka kwa Jesu nĩ augĩte oro wega, na nĩ augaga maita maingĩ akera andũ, nĩ ngakua na thutha wa thikũ ithatũ mũthenya wa gatatũ nĩ ngariũka. Ona hĩndĩ ĩno thigari cirekĩrwo nĩgetha cimũrigĩrĩrie ndakariũke, tondũ nĩ augaga nĩ ekũriũka. Nĩ ũndũ wa kũriũka rĩ, wĩtĩkio witũ ũkĩrĩ na ũma na handũ hega ũrũgamĩte, na no tũgĩe na gwĩtĩkia atĩ Mwathani nĩ ahingirie kĩrĩkanĩro gĩake, tondũ ndatigire Jesu kaburi-inĩ, nĩ amũriũkirie kuma kũrĩ arĩa akuũ. Ngwenda gũkwĩra atĩ Paũlũ akĩandĩka akiuga atĩ ithuĩ tũtingĩkĩiguĩrwo tha, ithuĩ ti tũhũ twĩtĩkagia, ithuĩ wĩtĩkio witũ wĩna mũthingi mwega, tondũ Jesu nĩ ariũkire kuma kũrĩ akuũ. Hallelujah! No tũgĩkene tondũ wĩtĩkio witũ ũrũgamĩte mũthingi ũtangĩenyenyeka, ũrũgamĩte handũ hega, tondũ Jesu ũrĩa wariũkire rĩ, ambatire igũrũ na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ũcio nĩwe mũthamaki witũ, nĩwe mwathani witũ. Wĩtĩkio witũ nĩ ũrũgamĩte handũ hega, na wĩtĩkio witũ ti wa tũhũ, wĩtĩkio witũ nĩ mwega. Wa kerĩ, ithuĩ tũrĩ a ũthamaki wa gũtũũra. Ngwenda mũthikĩrĩria ũmenye atĩ twĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa kũmenya tũrĩ a ũthamaki ũrĩa wĩ wa gũtũũra. Jesu ariũkire na mwĩrĩ, na nĩkĩo eraga to matahutia nĩgetha ũigue no niĩ. Jesu ũcio nowe wathiĩ akĩra arutwo ake, nĩkĩĩ mwĩ nakĩo? Makamwĩra no thamaki, akaheo thamaki na akarĩa, tondũ ariũkire na mwĩrĩ. O Jesu ũcio ũrĩa wakuire nowe wariũkire, na nĩ ũndũ wa kũriũka na mwĩrĩ, Jesu nĩ augaga ũthamaki wa Ngai, ũthamaki wakwa, ũthamaki ũrĩa nengeretwo nĩ Ngai. Rĩu ithuĩ tũkĩrĩa ũthamaki ũcio wa Jesu. Mũkũririkana oro wega thĩinĩ wa Mathayo hau twathoma tũkĩrigĩrĩria, augire nĩ hetwo wathani wothe igũrũ na thĩ, tondũ rĩu nĩ mũthamaki. Akĩra arutwo ake, thiĩi rĩu mũkahunjĩrie andũ, tondũ ũndũ ũyũ nĩ wa ma, na ndĩna ũthamaki nĩ ndanengerwo, rĩu ndĩna ũthamaki wa Ngai. Ithuĩ tũrĩ a ũthamaki ũcio, arĩa metĩkĩtie Jesu nĩ a ũthamaki ũcio wa Ngai. We na niĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Jesu tũrĩ a ũthamaki ũcio wa gũtũũra. Na nĩ gĩkeno kũmenya atĩ twĩ ciana cia Ngai, tũrĩ a Ngai hamwe na Kristo, na nĩ tũgathamaka na Kristo tene oro na tene. Kĩrĩkano nĩ gĩtwĩraga thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ Jesu nĩ aroka nĩgetha arehe ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ ũrĩa ũgũtũũra tene na tene. He ciugo cia gĩthũngũ tũngĩhũthĩra, Jesu ariũka, he inaugurated the kingdom of God. Nĩ kwanjia anjirie ũthamaki wa Ngai ũkĩanjia hau gũkũ thĩ. But Jesus is coming to establish. Jesu nĩ aroka rĩu kũrũgamia ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ. Endwa akwa, nĩ wega kũmenya tũrĩ a ũthamaki ũcio wa gũtũũra. Wa gatatũ nĩ atĩ tũrĩ ohere mehia nĩ ũndũ wa kũriũka kwa Jesu Kristo. Ũngĩthoma Roma 4 mũhari wa 25, yugaga oro wega atĩ aneanirwo nĩ ũndũ wa mehia maitũ na akĩriũka nĩgetha tũthondeke maũndũ maitũ na Ngai, kana mũrũgamo witũ na Ngai ũkorwo wĩ mwagĩrĩru. Rĩu we nĩ ũndũ wa kũriũka kwa Jesu wĩ muohere mehia. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Jesu na ũkaumbũra rĩtwa rĩake, kĩrĩkano kĩrauga we wĩ muohere mehia maku. Nĩ tũmenyaga atĩ ithuĩ tũtirĩ ehia, tũtirĩ a kwĩhia, ithuĩ tũrĩ athingu a Ngai. Ona tũngĩhia, kĩrĩkano kiugaga nĩ tuohagĩrwo tondũ twĩ ciana cia Ngai.
we ndũtaragĩrwo mahĩtia na mahĩtia maku nĩ tondũ wĩ mwana wa Ngai, na rĩrĩa wakayera Ngai nĩ akũiguaga na agakuohera. Marakara ma Ngai matirĩ igũrũ rĩaku, we wĩ mwende wa Ngai, tondũ no ngĩthiĩ na mbere na gũthoma hau Aroma 5:1 nĩ rauga oro wega atĩ nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, kũngĩkorwo maũndũ maitũ nĩ mathondeke nĩ Ngai rĩ, tũkĩrĩ na thayũ na Ngai. We have peace with God. Rĩu ithuĩ tũtimakaga na tũtiga gũikaraga tũkĩmakaga nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ marakara ma Ngai me igũrũ ritũ. Ithuĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ nĩ tũthondekete thayũ na Ngai nĩ ũndũ wa Jesu kũriũka kuma kũrĩ akuũ. Na wakana no wega kũmenya atĩ nĩ ũndũ wa kũriũka kwa Jesu, ithuĩ nĩ tũgatũũra tene na tene, no tũkariũkio. Ũndũ ũyũ nĩ wa gũtwĩkĩra hinya. Kũririkana kanitha wa Thesalonike nĩ makaga mũno nĩ tondũ nĩ merĩtwo nĩ mũndũ atĩ ũhoro wa kũriũka nĩ wathirire, nĩ wahĩtũkĩte. No Paũlũ akĩmera aca, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ona arĩa othe makuaga thĩinĩ wa Mwathani rĩ, rekei tũmanĩrĩrie nĩ ũndũ kũmenya nĩ gũkoma makomete, no nĩ marĩriũka rĩrĩa karumbeta ka mũico karĩhuhwo. Arĩa othe makomete thĩinĩ wa Jesu nĩ marĩriũka nĩ ũndũ wa kũriũka kwa Jesu. Arĩa othe metĩkĩtie Jesu ona makua nĩ magatũũra muoyo, no makariũka. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũkĩagĩrĩirwo nĩ gũkena na kwagaga kũiyũrwo nĩ kĩeha rĩrĩa andũ aitũ arĩa metĩkĩtie Jesu makua, tũkamenyaga atĩ tondũ Jesu nĩ akuire na akĩriũka rĩ, onao arĩa makuĩte thĩinĩ wa Mwathani no makariũka. Ona ithuĩ rĩ, tũngĩkorwo nĩ tũgũkua Jesu atokĩte rita rĩa kerĩ rĩ, rekei tũmenye twĩna ma na twage guoya atĩ no tũkariũka. Na nĩkĩo arĩa othe manakua nĩ ũndũ wa Mwathani, arĩa othe manakua nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao, manakua mena ũmĩrĩru, manakua mena ũcamba, nĩ ũndũ wa kũmenya ti kũra mora na ti gũthira mathira, tondũ Jesu nĩ ariũkire rĩ, onao nĩ makariũka. Nĩ ũndũ wa kũriũka kwa Jesu nĩ ahotire hinya wothe wa gĩkuũ, kwoguo gĩkuũ gĩtirĩ na hinya igũrũ ritũ. Nĩ tũgĩtige guoya na kũmakio nĩ gĩkuũ nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ ithuĩ ona twakua no tũrĩriũka. Jesu handũ hamwe akiuga atĩ tũtige kũmakio nĩ arĩa mangĩũraga mwĩrĩ ũyũ, no gũtirĩ ũndũ mangĩka na muoyo witũ. Arĩa mangĩũraga mwĩrĩ matirĩ na hinya igũrũ rĩa muoyo witũ. Muoyo witũ nĩ mũhithe thĩinĩ wa Kristo harĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa ũguo rekei tũgĩe na hinya nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ ona twakua no tũgatũũra muoyo. Mũini wa rwĩmbo akiuga ona tondũ ndakua nĩ ngathamaka rĩngĩ. Rekei tũgĩe na hinya nĩ ũndũ wa kũmenya Jesu ariũka nĩ ahotire hinya wa gĩkuũ. Wa gatano na wa mũico nĩ atĩ nĩ ũndũ wa kũriũka kwa Jesu no tũtũũre mũtũũrĩre wĩna ũhotani. Jesu rĩrĩa akuire, rĩu kuonekete tohoro wa thira, ona arutwo ake makamakaga makaugaga rĩu tũretĩkĩtie, tũreciragia nĩwe gũtũhonokia, rĩu ũhoro nĩ wathira. No matiamenyaga atĩ Ngai nĩwe ekũhũthĩra gĩkuũ, nĩwe ekũhũthĩra hĩndĩ ya nduma, nĩwe ekũhũthĩra hinda ya kũmaka na guoya nĩgetha egocithie. Tondũ Jesu rĩrĩa aumire kaburi-inĩ gũtirĩ hinya ũngĩamũigire kũu kaburi-inĩ, agĩũkĩra na ũhotani mũnene mũno na akĩriũka. Na nĩ ũndũ wa ũguo aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, mũthamaki wa athamaki, Ngai mwene hinya wothe. Nĩ ũndũ wa ũguo ona ithuĩ nĩ ũndũ wa kũriũka kwa Jesu no tũtũũrĩre mũtũũrĩre wĩna ũhotani. Rĩu tigaga gũikaraga na guoya, tigaga gũikaraga na kũmaka. Jesu nĩ ahotire hinya wa gĩkuũ. Jesu nĩ ahotire kwa ngoma. Kĩrĩkanĩro kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso, atongoririe ta mũthamaki ũhotanĩte mbara, andũ mamumĩte thutha mũtharaba-inĩ, agĩconorithia shaitani na mahinya make mothe. Gũtikĩrĩ ũndũ kwagĩrĩirwo nĩ gũkũguoyohia, ona ti gĩkuũ, ona ti kwaga mbia, ona ti kwaga maũndũ ma gũkũ thĩ, ona ti maũndũ mangĩgũkora, ti mĩrimũ kana nĩkĩ. Wagĩrĩirwo nĩ gũtũũra mũtũũrĩre wa ũhotani. Angĩkorwo ihiga nĩ arĩeheririe, angĩkorwo mũhũrĩra nĩ weheririo, angĩkorwo thigari iria ciarĩ ho nĩ ciehe, na gũtirĩ ũndũ warigĩrĩirie Jesu ariũke na akĩriũka na ũhotani. Ona ithuĩ gũtirĩ ũndũ wĩho
ona kana ũgũka ũkũgiria tũtũre mũtũrĩre wa ũhotani. Nĩ mũciĩ gwitũ nĩ tũgũtũra mũtũrĩre wa ũhotani, nĩ mawĩra-inĩ, nĩ biacara-inĩ nĩ tũgũtũra mũtũrĩre wa ũhotani, ona nĩ wĩtĩkia-inĩ nĩ tũgũtũra mũtũrĩre wa ũhotani. Ona tũngĩkorwo nĩ gĩkuũ, ona tũkorwo nĩ maũndũ megũtũguoyohia, ona tũkorwo nĩ korona na maũndũ marĩa marahana ta megũtũguoyohia mũtũrĩre-inĩ, na tũkaiguaga ndeto atĩ bũrũri mũna nĩ gwĩkĩkire, bũrũri mũna nĩ gwĩkĩkire, rekei ithuĩ twĩtĩkie Jesu ũcio wariũkire kuma kũrĩ arĩa akuũ. Tũratuĩka tũtiramenya bũrũri harĩa ũgũthiĩ, amwe makauga nĩ gũkũhingwo, amwe makauga nĩ gũkũhũtwo, nĩ gũkwaga. Ithuĩ rekei twĩhoke Ngai ũcio wahotire hinya wa gĩkuũ na kwa ngoma, na agĩtoria na agĩũkĩra, akiuga tigai gwĩtigĩra tondũ ndĩ hamwe naniĩ. Nĩngwenda kũmwĩra atĩ ona gũtuĩka tũrakũngũĩra Easter twĩ mĩciĩ, Easter ndĩgarũrũkĩte. Jesu ũrĩa wariũkire arĩ o hamwe na ithuĩ. Ona gwatuĩka gũtihana ũrĩa gũkoragwo kũhana, rekei tũgĩe na hinya thĩinĩ wa Mwathani na tũmenye atĩ Jesu nĩ ariũkĩte kuma kũrĩ akuũ, na no tũkene ona kũhana ũguo kũhana. Jesu e kaburi-inĩ nĩ kwamenyekaga Ngai no amenyaga no arĩ mũriũkia. Ona rĩu kũhana ũguo twĩ mĩciĩ-inĩ tũhingĩte mawĩra, rekei tũmenye atĩ Ngai arĩ ona mũbango, mũthenya no ũgũka na no ekũgarũra maũndũ maya mothe, na no tũriumĩra tũkũngũĩte na tũgĩkenaga nĩ ũndũ wa Mwathani, nĩ tondũ ihinda nĩ rĩroka na Ngai agarũre maũndũ. Menya atĩ ona kwĩ Friday, ona gwĩ Saturday, mũmenye Sunday no ĩrĩũka, mũthenya wa kũriũka no ũrĩũka, mũthenya wa kũgarũra maũndũ Mwathani no arĩũkinyie, na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũrĩgiria mũbango wa Ngai ũhinge. Ngai arokũrathima na Ngai arokũũmĩrĩria, Ngai arogwĩkĩra hinya ũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra na gũkenera Easter ũkĩmenyaga atĩ Mwathani e hamwe nawe. Mũririkanie oro wega nĩ ũndũ wa kũriũka kwa Jesu wa mbere, wĩtĩkio witũ nĩ mũhande wega. Ndũkenyenye wĩtĩkio waku, ndũkenyenye wĩ mũhande harĩa hagĩrĩru. Wa kerĩ nĩ atĩ tũrĩ a ũthamaki wa gũtũũra. Ithuĩ tũtirĩ a ũthamaki wa gũkũ thĩ ũrenyenyio, tũrĩ athamaki wa gũtũũra, na ũthamaki ũcio nĩ tũgũthamakĩra gũkũ na nĩ tũgathamaka na Mwathani tũrĩ ciana cia Ngai. Wa gatatũ, mehia maitũ nĩ ũndũ wa kũriũka kwa Jesu tũrĩohere mehia. Rĩu Ngai to gũtũrakarĩra tondũ rĩngĩ ndũmĩrĩri no ciroka gũtwĩra ũrĩa tũhĩtĩtie. Nĩma nĩ tũhĩtĩtie na tũkahera, no nĩ tũmenye atĩ nĩ ũndũ wa Jesu nĩ tuoheirwo mehia maitũ. Tũthiĩ na mbere na kũhoya o tũkĩmenyaga tũrĩ ende nĩ Ngai, tondũ Ngai ũcio nĩ atuoheire mehia nĩ ũndũ wa Jesu. Tiga nĩ Jesu marakara na matũgũta ma Ngai mangĩrĩ igũrũ ritũ, no rĩu wendo wa Ngai wĩ igũrũ ritũ, ona kũhana ũguo kũhana, Ngai no atwendete na tũrĩohere mehia. Wa kana nĩ atĩ ona ithuĩ tũngĩkinyĩrĩra atĩ nĩ tũgakua Jesu atacokete, no tũgatũra muoyo. Nĩ tũgĩtige kũmakio nĩ maũndũ marĩa mangĩthiĩ no mwĩrĩ ũyũ wa gũthira. Rekei twĩtigĩre na tũgĩe na hinya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me magũtũra. Na wa mũico nĩ tũgũtũra mũtũrĩre wĩ na ũhotani, tondũ Jesu nĩ ariũkire akĩhota gĩkuũ na akĩhota kwa ngoma. Tũgĩkenei ta mũraika ũrĩa augire tigai gwĩtigĩra, na nĩ ngũkwĩra hau ũrĩ tiga gwĩtigĩra, kena nĩ ũndũ wa Mwathani. Jesu nĩ ariũkire, rekei tũthiĩ tũhunjie ũhoro ũyũ mwega atĩ Jesu e hamwe na ithuĩ. Jesu arenda twĩrire, Jesu arenda tũmũcokerere, tondũ Jesu nĩ aroka nĩgetha arũgamie ũthamaki wa Ngai. Tũgũkorwo wĩ hau na ndũrĩ mũhonoku na ndũmenyanĩte na Mwathani, ũratũra mũtũrĩre wa gwĩtigĩra, mũtũrĩre wa guoya. Ũngĩtĩkia Jesu ũcio wariũkire, no cio wĩ muoyo, no agarũre mũtũrĩre waku, no ũgĩe na mũthenya ũrĩa Ngai angĩgarũra mũtũrĩre waku. Nawe wĩ hau wĩtĩkĩtie na ũraikara na guoya, ngwenda gũkwĩra tiga gwĩtigĩra, tondũ angĩkorwo Jesu nĩ ariũkire na akĩhota hinya wa gĩkuũ na kwa ngoma rĩ, ona ihinda rĩrĩ rĩa korona na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ na ngigĩ na maũndũ marĩa mangĩ, Mwathani nĩ egũtũhotanĩra na twĩ thĩinĩ wake tũrĩ makĩria ma atoria. Ngũkwendithĩria Easter njega, ũrathimwo hamwe na bamĩrĩ yaku, ũrathimwo harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, na ũgĩe na wĩtĩkio atĩ Mwathani nĩ akwendete na Mwathani aragwĩciria maũndũ mega. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno mũno Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania kũgerera gwĩ kiugo gĩaku, atĩ ciĩranĩro ciaku nĩ ihingaga, na Jesu
uria waugaga ni akakua na ariuke noguo wekire ni undu wa kuriuka gwake ni waturirikania ati witikio witu ti wa tuhu maundu maria mothe twitikagia mandikitwo kiugo-ini kia Ngai na ciiraniro ciaku Mwathani ni ciama witikio witu ndungienyenya na ndukwenyenio ni maundu maria mekuo kana maria meguka Mwathani ni waturirikania ati turi uthamaki ucio wa gutura na tondu Jesu ni arathamaka Mwathani watwirire tuthie ni undu ni uhetwo hinya na wathani wothe riu na ithu tuikare twina matukiraga andu uhoro uyu mwega na waturirikania ati mehia maitu ni tuoheirwo ihinda riri Mwathani turirikanie ati ona ing'uki ici ciguku na maundu maria maroneka twagukaira wi Ngai wathani ni tuoheire mehia ni undu wa Jesu waturirikania ati ona tungikua ne tugatura ringi tondu eko Jesu ni ahotire hinya wa gikuo riu gikuo hinya waku ukiriha tutingitigira ni tugukorwo twina hinya ni undu wa kumenya ona aria othe makuite thiini wa Mwathani ti kurira morire othe no makariuka ta uria Jesu ariukire waturirikania ati no tuturire muturire Mwathani wotoria ni nguhoera Mwathani aria othe meguthikiriria ati Ngai ni ukumahe otoria thiini wa ritwa ria Jesu ndahoera family aria maranyona na magathikiriria ati Ngai ni ukumahe otoria thiini wa ritwa ria Jesu ni undu wa maundu maria maragerera mange mekuguoyohio na mange Mwathani mekurigwo ni atia ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu ati ni ukumahe otoria Mwathani kwi amwe maragerera maundu ma Friday hindi ria Jesu ambithirio kwina ruo thiini wa muturire wao kwina angi maragerera Saturday hindi ria gwakirite ki na gutamenyekaga gukuhana atia Mwathani turirikanie twi kuria guothe turi tugie na witikio thiini wa kiugo giaku ni tondu kiumia no kiriuka muthenya wa kuriuka ni uriuka he muthenya wigite wa kugarura miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu aria matamenyanite na Jesu ni ndamahoera ti Mwathani ungimateithia makumenye merire mehia mao ni tondu ndwendaga mundu ona wakora tondu Jesu aneanirwo ni undu wa mehia maitu ucio toi mehia agituika mehia ndi agituika wehia nigetha ithuĩ na ithuĩ twamwĩtĩkia tũtuĩke ũthingu wa Ngai arĩa matahonokete ihinda rĩrĩ Mwathani maririkanie atĩ Jesu nĩ aroka na maikare meiguĩte na meharĩirie na ũndũ wa gwĩtĩkia Jesu ona ithuĩ tũmwĩtĩkĩtie tũteithie nigetha Mwathani tũtige gũthiĩ na nduma tũthiĩ na ũtheri na maũndũ maitũ tũmagĩrie nĩ ũndũ wa kũmenya Jesu nĩ aroka nĩ ngũhoya Mwathani arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa nĩ ũkũmahe arĩa arwaru nĩ ũkũmahonia na Mwathani nĩ ũkũringa ciama tondũ we ndũgarũrũkĩte ũrĩ o Ngai ũrĩ o ira ũmũthĩ na tene na tene nĩ ndahoya nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ na ũneana harĩwe Mwathani na ndahoya atĩ nĩ ũkũũtũria wega-inĩ waku tondũ nĩwe watũrehire bũrũri ũyũ na gĩtũmi Mwathani ũrorathima bũrũri ũyũ ndahoera kaunti ciothe ndahoera atongoria a kaunti ndahoera atongoria national level president witũ na deputy wake Mwathani ndahoya nĩ ũndũ wa arĩa othe maratongoria atĩ nĩ ũkũmeka wega nĩ ũkũmerũhĩria hinya nĩ ũkũmahe ũũgĩ nĩgetha matua marĩa megũtua Mwathani rĩ makorwo no marĩa megũtwarithia wendi waku na mbere ndahoera mandagĩtarĩ na arĩa othe Mwathani me mũthitari wa mbere nĩ ũndũ wa kũrũa na mũrimũ ũyũ ũromagitĩra na ũromamenyerera Mwathani makĩruta wĩra matwarana hamwe nao mũthenya no tũkũmaherũhĩrie hinya no matongorie twahoya ũgitĩri wa thakame ya Jesu igũrũ rĩao na arĩa arwaru twahoya ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani harĩria virus ĩno nĩ tondũ wĩna hinya igũrũ rĩao no mĩkanie gũthiĩ na mbere Mwathani na gũspread bũrũri ũyũ ona thĩ ĩno nĩ tondũ wĩ mũthamaki na nĩ ũrathamaka na wĩna hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe wendi waku ũrwekĩka Mwathani arĩa andũ aku marogũcokerera marona ũhonio waku Ngai ona arĩa mehereirwo nĩ andũ ao twahoya Ngai ũmomĩrĩrie mahe thayũ nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ Jesu hamwe nao kũmomĩrĩria na atĩ arĩa othe mahurũkĩte me thĩinĩ wa Mwathani no marĩriũka na nĩ magatũũra muoyo rĩngĩ gĩthiĩ na mbere na gũtuĩka wega nĩ tũkũririkana na ciana citũ Mwathani nĩ ndacihoera na ndacihoera kĩrathimo Mwathani mamenyere na magitĩre ona amwe matekũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere we pray atĩ Ngai nĩ ũkũmahe ũguũrio ihinda rĩrĩ matarathiĩ cukuru me mĩciĩ nĩ twahoera andũ aitũ ethĩ Mwathani maririkane mamenyerere ĩtĩkĩra athuri na atumia kũmarathima mĩciĩ Mwathani meikarie na wega waku ihinda rĩrĩ iritũ Mwathani ũka na ũtũhotanĩre twahoya irio cia kũrĩa twahoya Mwathani indo iria cigũtũma mũtũũrĩre witũ ũthiĩ na mbere na kĩrathimo gĩaku kĩrokorwo hamwe na ithuĩ twathungũkĩria mĩciĩ yothe na kĩrathimo gĩaku bũrũri ũyũ twaũthungũkĩria na thakame ya Jesu
na twari ũhotani Mwathani. Gĩtuĩke wega na ũtũigue o ũgĩtuhagĩra mehia maitũ na ũgĩtũheaga Roho waku Mũtheru. Ũrogocwo na ũrokumio nĩ ũndũ wa kũigua na kũhingia, tondũ twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩwe Mwathani na Mũhonokia witũ. Ithuothe tuge amen. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria na kũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngwenda gwĩtĩkia nĩ warathimwo hau ũrĩ. Angĩkorwo nĩ ũkũhota gũtwĩra ũrĩa waigua, no ũthiĩ Facebook-inĩ na uge ũrĩa waigua na ũrĩa wona. Angĩkorwo nĩ wakenio nĩ ithuĩ, like our page. Rĩu ningĩ ona arĩa matakĩrĩ na Facebook no ũthiĩ kũrĩ pcakamityparish@gmail.com na wĩtĩkĩre gũtwĩra ũrĩa wona, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũgũkinyĩra ona gũkũrathima na kiugo kĩa Ngai o ta ithuĩ tũrarathimwo. Ngĩkwendithĩria Easter njega ĩna kĩrathimo. Ngai arokũrathima na arogwĩka wega. Nĩ ngwenda gwĩta session clerk witũ nĩgetha agwetio maũndũ merĩ marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Ngai akũrathime. Nĩ ngwenda kũmũgeithia mathaa ma mĩaraho na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda kũgweta tũmaũndũ tũnini nĩgetha tũkorwo tũgĩtũmenya na tũkorwo tũgĩtwarana twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ ngwenda kũgweta ũhoro wa mũrimũ ũyũ tũkoretwo twĩ naguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, ona mabũrũri marĩa mangĩ, no tũkũigua atĩ onamo no matoretio nĩ mũrimũ ũyũ ũgwĩtwo coronavirus. Na kaũndũ karĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ nĩ wega gũthiĩ tũkĩgitagĩra nĩgetha mũrimũ ũyũ ndũgatuĩke wa gũtamba thĩinĩ wa matũũra-inĩ maitũ ona thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũrathiĩ tũkĩragwo nĩ wega kũmarora nĩgetha mũrimũ ũyũ ndũgatambe. Ũmwe wa ũndũ ũyũ nĩ atĩ nĩ tũrerwo tũgerie mũno ũrĩa kũngĩhotekeka tũikare mĩciĩ-inĩ itũ. Angĩkorwo hatirĩ na ũndũ ũgũkorwo ũgĩkũhinyĩrĩria kumagara, nĩ wega gũikara mũciĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũrerwo no wega kũraihanĩrĩria. Mahinda-inĩ maingĩ ta rĩrĩa tũrathiĩ kũrĩa kũrĩ na andũ, igomano-inĩ, ona ngorwo nĩ tũrerwo igomano ti njega, rĩmwe nĩ tũgũthiĩ tũgacemania ta andũ 3 kana 5, tũrerwo tũgaikara tũraihanĩrĩirie, ũgakorwo wĩ makinya 3 harĩ ũrĩa ũngĩ. Koguo nĩ wega gwĩka ũguo. Ũrĩa ũngĩ naguo tũrerwo nĩ ũhoro wa gwĩthamba moko mahinda kwa mahinda. Na tũrerwo ũgĩthamba moko nĩ wega gwĩthamba na maĩ maraitĩka, maji inatiririka na thabuni. Na no wega kuga atĩ nĩ kũrĩ na sanitizer icio ciragũrwo nduka-inĩ, onacio nĩ njega kũhũthĩra. Ũrĩa ũngĩ naguo nĩ wega kũhũthĩra indo ta ngacibũ, tissue ona serviette mahinda marĩa tũrakorora. Na indo ta tissue na serviette nĩ wega ũgĩcite wega, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wagĩkorora nĩ cigũkĩgĩa na germs na nĩ wega gũgĩcite wega. Ũngĩhĩtia ũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, ũnyitwo nĩ virus ĩno, nĩ wega gũkĩhũra thimũ. Nĩ kũrĩ namba tũraciona thĩinĩ wa TV citũ, ona thĩinĩ wa media thimũ-inĩ citũ no tũragĩciona, nĩ tondũ ũngĩmenya ũkana wĩcirĩrie ũcio nĩ mũrimũ ũcio wa coronavirus, nĩ wega kũhũra thimũ nĩgetha ũhoe kĩrĩra, nĩgetha mũrigitani angĩmenya nĩ mũrimũ ũcio,
mũrwaru ũcio araiyĩrwo na ambulance nĩgetha agatwarwo harĩa hagĩrĩire na agatuĩka wa gũthondekwo. Kũnyitithania na ũhoro ũcio, nĩ tũmenyete nĩ kũrĩ andũ mangĩenda kũheana indo ciao cita njĩra ya gũkorwo magĩcokereria mbeca, irio, ona indo ingĩ nĩ ũndũ wa kũgeria gũteithia arĩa mangĩkorwo mahotetwo nĩ mũtũrĩre ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna mũrimũ ũyũ wa coronavirus. Tũgakĩũrio indo icio nĩ ũndũ wa mũtaratara mwega thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ wega cigerio gĩthirikari-inĩ. Na ngorwo nĩ kũndũ ta gũkũ gwitũ Rũirũ, nĩ tũroiga no ciũkĩre thĩinĩ wa wabici ya mũtungatĩri wa PCA committee, na rĩu ciakinya kũu ona ithuĩ tũgũcoka tũcigerie gĩthirikari-inĩ nĩgetha iheanwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ya waragania. Ũngĩ nĩ ngwenda kũria atĩ nĩ wega gũthiĩ tũkĩnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũkũra. Na rĩrĩa tũkũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, nĩ tũheanaga gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ tũheanaga mũhothi, nĩ tũheanaga ũhoro wa gũcokia ngatho, ona iheo ingĩ nyingĩ iria Mwathani atũrathimĩte nacio. Nĩ tũrĩ na accounts iria cikoretwo tũkĩhũthĩra nĩgetha tũkũrie wĩra wa Ngai. Ĩmwe ĩretwo PCA committee corner, na nĩ ngũheana paybill number ya account ĩyo. Nĩ 8 noti 6 noti 2 7, na nĩ ngũcokera 8 noti 6 noti 2 7. Ya gwĩtia account number wandĩke rĩtwa rĩaku na gĩcunjĩ gĩaku nĩ gĩgũkinya. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩgwĩtwo PCA memory account, na paybill number yayo nĩ weno 7 1 8 6 8 6, na gũcokera 7 1 8 6 8 6. Ya gwĩtia account number wandĩke rĩtwa rĩaku. Nĩ tũrĩ na account ĩngĩ ĩgwĩtwo PCA Regis account, nayo paybill number nĩ 5 2 2 5 2 2. Njokere 5 2 2 5 2 2. Ya gwĩtia account number wandĩke namba ĩno nĩ 1 2 4 6 6 6 5 7 5 8. Njokere 1 2 4 6 6 6 5 7 5 8. Account hiyo ĩngĩ nayo ĩretwo PCA Victory 3. Paybill nĩ 5 2 2 5 2 2. Njokere 5 2 2 5 2 2. Ya gwĩtia account number wandĩke namba ĩno 1 2 2 5 noti 5 5 9 4, na nĩ ngũmĩcokera 1 2 2 5 noti 8 5. Nĩ eroreri aya ciĩta njĩra ya gĩcunjĩ gĩa 10, ciĩta mũhothi, ciĩta ũhoro wa gũcokia ngatho, ona indo ingĩ nyingĩ nĩgetha cithiĩ cigakũrie wĩra waku, ona cithiĩ cikahe kĩrĩgĩrĩro arĩa matarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Nĩ tũgũkũhoya na ũndũ wa tha ciaku ũreke indo ici cingĩhe o ta ũrĩa waingĩhirie thamaki ona
mĩgate iria ciaheanĩtwo nĩgetha igateithie andũ cikĩongerereka onao magĩtuĩka a kũgunĩka. Nĩgetha icunjĩ gĩkĩ kĩaheanwo gĩthiĩ gĩkarute wĩra waku, ngumo yaku nene ĩtuĩke ya gũtherema. Na tondũ ndungata ciaku ciaheana ciĩrutĩire citarĩ na ũhoro wa kũhinyĩrĩrio nĩ mũndũ, Mwathani watha, tũgakũhoya ũreke thayũ waku, ona wendo waku, ona irathimo ciaku cituĩke cia gũtwarana hamwe nao. Ona ningĩ-rĩ, gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we gĩkorwo kĩrĩ hamwe nao makĩhũthĩra kĩrĩa matigia thĩinĩ wa mĩhuko yao. Na twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩwe Mwathani witũ. Amen. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda kũmũwicĩra mũgĩe na Easter njega mũtongoretio nĩ Mwathani. Amen. Thengiũ nĩ ũndũ wa Mwathani. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩkia. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũtũthikĩrĩria. Ngai akũrathime na gwĩke wega kuma gũkũ Kamiti Parish. Gũkwendithĩria happy Easter o harĩa hothe ũrĩ. Thayũ wa Mwathani ũroge hamwe nawe na gĩkeno gĩake nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ Jesũ nĩ ariũkĩte. Gĩthiĩ na mbere na kũgĩa na hinya mũtũrĩre-inĩ. Rĩu Ngai akũrathime na gwĩke wega, tũhe feedback na ningĩ kiumia ũgakorwo hamwe na ithuĩ. Ndakwendithĩria kiumia kĩega kĩna kĩega oro hamwe na andũ aku na maũndũ maku mothe. Ngai agwĩke wega, akũgitĩre, akũmenyerere, ona ihinda rĩrĩ rĩa corona. Ngai akũhe thayũ ona ũmĩrĩru wa kũmenya atĩ it's not yet over. Ngai e hamwe nawe na nĩegũkũhotanĩra. Rekei tũrĩkie na mahoya nĩgetha Ngai hau mũciĩ ũrĩ, harĩa hothe ũrĩ, Ngai akũrathime. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩa gũthikĩrĩria kiugo gĩaku. Mwathani, ndahoera ũrĩa ũrathikĩrĩria na ũranyona harĩa hothe arĩ, mũrathime no meke wega. Ndahoera families kĩrathimo, Mwathani ũromaikaria, ũromagitĩra, ũrotambũrũkia guoko gwaku kwa hinya igũrũ rĩao na ũmahotanĩre nĩ ũndũ wa kũmenya Jesũ e muoyo. Onao maũndũ mao mothe no marĩriũka, maũndũ mao nĩ mekũrũgama na mahotane tondũ Mwathani e hamwe na ithuĩ. Na kwenda gwaku Mwathani no kũrĩkĩka. Kiumia gĩkĩ tũkwanjagia hamwe na ithuĩ no tũrathime, ona tũgĩkũngũĩra Easter mĩciĩ-inĩ. Ĩtĩkĩra Mwathani kĩrathimo gĩaku gĩkorwo hamwe na ithuĩ. Tũrathime no twĩke wega nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka, ũrĩa ũtariĩ, roikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na kĩrathimo kĩa Ngai Ithe mwene na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikarania na inyuĩ ona kĩrotwarana na inyuĩ na kĩromũhotanĩra mũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra ũhotani mũnene nĩ ũndũ wa Kristo gũkorwo e muoyo. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrokorwo gĩ kĩanyu kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega. Ngai agĩtũige tũkĩonane kiumia kĩu kĩngĩ. God bless you. God do you good. In Jesus' name, amen.